Nĩ gĩthomo gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari na kĩrehete hamwe airĩtu kuma mĩaka 9 arĩ o mĩaka ĩrĩa mambagĩrĩria kũruithio nayo. Makĩaria itũũra-inĩ rĩa Ilpolei, atabania a gĩthomo gĩkĩ maugĩte mathomithĩtie airĩtu aya maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre na mũno kũmaiguithia bata wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo niguo metheme kuruithio kana kuhikithio marĩ anini. Si lazima kila mtu apitie ukeketaji ndio akuwe mtu mzima. So masomo imekuwa masomo ikiendelea kwa muda, na hii wiki tumekuwa na siku 3 maalum ambapo wamepitia masomo wakielezewa kila kitu ambayo inahusu maendeleo ya msichana wa kike na jinsi anavyojitayarisha kuwa mtu mzima. Mugĩte gĩthomo no kĩo kĩngĩkũra ndũrĩrĩ ciarĩithia ũndũire-inĩ mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũruithia airĩtu, makiuga iroto cia aingĩ ao ithinĩkanaga maruithio kana mahikithio. Kuna sherehe mingi ya wavulana kuenda chandoni, kuna sherehe ya maharusi, so tumefanya mikutano na security team pamoja na machifu wetu na tukikuwa na children's officer, so tutaendelea na barasa na kuhakikisha kwamba haki ya watoto imelindwa vilivyo. Athuri gũkũ nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩrĩ makĩranĩra kwaga kũruithia airĩtu rĩrĩa rĩtacukia rĩega mbara-inĩ ĩno, ni amwe athuri gũkũ nĩo matuire marangagĩra na gũtheremia ũndũire ũyũ. Nimefurahia hii masomo, nafikiria itasaidia watoto zaidi, na pia naye wasasi wamekata hii nini FGM. Nao airĩtu aya nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere na gĩthomo na nimegwĩthema magerio mothe ma kũhika kana kũrua. Itatusaidia kupunguza ukeketaji wa wasichana. Tunaweza pia wasaidia wasichana wenzetu kwa vijiji waachane na hiyo waache kufuata hiyo mila ukeketaji, wasome, wafaulu maishani. Pia ukeketaji unaweza sababisha magonjwa, and the more we avoid it, the more we'll be tuta-avoid magonjwa. We've been taught on early marriages to avoid on it, since FGM leads to early marriages, school dropouts, and we are going to adhere to all that. No more early marriages, especially the child marriages, early pregnancies, transmission of STIs, and no to FGM. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.